Itekeria kunyita ogani rorege murori wa Go TV thiini wa Kabiruni njitagwo Francis Kimani na ndakumenyithia ati umuthi turaria maundu megi urigitani na turanyitana na madagitari kuma Outspan Medical Hospital na thaici na ndagitari uria tokorire haria outpatient no gushugurikagira aroru aria othe maraigira thaici no twakiaria nake na etikira gutwariria ndagika cigano na nigetha turute twitaga na githori taka za masikio maundu macio tuiguaga ri na tukaigino ri hihi no atugututeithia tutige kuigino nigetha mirimu ria ratugumira mirimu ya cancer gutengena gwa thakame na murimu ucio ngino ndagitari cancer diabetes gastritis mirimu ta yo ri ikahota kurigitwo tene karibu rigi. Asante. Goda kuria tirire thini wa profession yaku ri hey uri wakora ringi mundu institution thukanu muno mundu muroru muno na mukohota kumuthondeka na mukamutirithia ikinya ringi. Exactly. Ogo wajuria kauni kaundu mundu acemanagia nako almost on a daily basis set up ino ya thibitari tondu tari guku Outspan Hospital ne kundu tukona ICU koguo ina ICU facilities koguo ni ura imagine mundu aroka ICU, that is a critical patient na ukoraga unacio maroka eguka ena maundu maingi muno because all these diseases in fact na mirimu ino turagweta thaa ici uyu wa pressure na uyu wa sukari ni mirimu itumaga andu aingi muno makaland kuringana complications iria mirimu ikatia irehaga no kamenya murimu we advanced ni ugiete muno ni tondu menye kindu ta pressure kan cianyitana na diabetes nicio ikoragwo one of the major causes ya stroke iria andu magia. Okay mundu ikarite uguo ukona ni akwa mwena omwe and we don't know. Yes, and you don't know. There are also the major causes iria tumaga andu makagia na thina wetagwo heart attack. Okay. They are also the leading causes iria adu makagia na thina uyu uretwa atia renal failure. Renal failure ni kuna kidneys kidney failure. No. So all those conditions if you are critical na tuge urari hadu thina ucio taramenyekete bereine there are conditions which can be critical enough go to ukaland I see. Ndekyo gwiciria mundu wa lab turaigura athomete kuma 1983 nginya ici no rathoma mwana mugongo augire ni wega waikaikara ugathimwo ni ndagitari medical check up medical check up nigetha akorwo na condition kare yumiria gathathondekwo tene ugacokerera maica maku ma kawaida ona akorwo ndigithiaga no nirathomire tondu hona niho mbere ndari ignorant no tuwikire medical check up nigetha hindi wege tugikatabarira ugaga Kimani ndwara no wokire ngikuona na kindu kina na kina ndagitari we getha kuria tiriri heart attack ri no atega no kugweta hau heart attack na heart failure ni indo imwe icio ni indo itwaranaga. They are related. There are difference. They have a difference tondu heart failure maita maingi tondu ugikona thina wa hypertension over a long time na tuge management ile ukoretwo ugikirwo ti iria yagirire, it is not optimum heart thiaga na mbere kiremagirwo kuruta wira tondu hypertension kana gutengera thakame basically what it means ikoragwo kwina resistance ya flow ya thakame within mekiheno itagwo arteries kurina iria minene veins nicio nini arteries veins ni cia gucokia thakame ngoro-ine arteries ni cia gutwara thakame to the organs ciega-ini koguo artery itwaraga thakame ciega-ini veins igacokia thakame ngoro-ini koguo ukoraga hypertension uko kuri na resistance iyo na wagia na resistance iyo wira wa ngoro ukoragwo o umwe tu ngoro ni fobo manyita wira wake no pumping ni bobo manyita ugikorwo na bobo yo haria iratwara nozo ni kanini gatiratwara uria kwagirire it has to exert more pressure koguo niguo kuhapenaga the heart has to work harder oguo irathi ikiruta wira harder over time ni undu ringi nduranyua dawa kana ndurarumira magizo ma ndagitari noguo ithiaga igikaga atia tia and where na niguo wonaga ungikona thina ucio over some time eguthie ugie na kindu gitagwo heart failure. It fails to work tondu ni akinya handu ni aremo kuruta wira ni anogire iyo niyo yitagwo heart failure. On the other hand heart attack maita maingi iyo ikoragwo iri kindu sudden
tondu and you can get a heart attack on na heart failure. In fact on a likelihood ya kugĩa na heart attack tondu ngoro yo yathi na mbere kunoga nirio thia eventually ni uguthi ugie na heart attack. Heart attack ni takura gwa thitima. Sio exactly. Ni takura gwa thitima. Okay. Tondu iko kiri kindu sande. Ndagĩtarĩ harĩ kĩũria kĩmwe ingĩenda kũria na kĩũria gĩkĩ rĩ nĩ kĩgiĩ ũimbo na nĩ nyendaga kũ insist mũno tondũ nĩwonaga andũ aingĩ mũno rĩngĩ mũndũ ena kalamp na nĩtwarĩtie ũhoro ũcio na bwana Mũguongo na tũkĩaria na Dr. Kife na nĩngwenda ũ insist rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũtaiguire gũtuĩka ũimbo ũtaratura nĩ very dangerous kaba ũimbo ũratura ũngĩra mwĩroreri atĩa? That is true tondu uria kuonekana maita maingi ungiona wimbo uratura maita maingi wonanagia hari na kindu kiretwo inflammation kana ni infection iriho na okorwo ni inflammation kana infection kiu ni kindu kudil nakio ni raithi tondu hari naguo uguthire ngi wikirwo ka operation kana uheo dawa cia kumeria na gathina kau gagikatia agathira na kindu kiria giko kiega na wimbo ucio uratura ni ati ruo ru ni ro utwara ku thibitari uyu utaratura maita maingi mundu no kuignore but on most occasions ni uguthi ukore titi maundu ta ma cancer kana ki but ukoraga percentage nini hata ukorwo ni cancer na oguo uignorete over time ukorwo no ku ithiete na mbere spread na nikio tugaga ungikana una kaundu wothe gatari ga kawaida nduka ignore tondu ona hau mbere-ini nitukwaritie na there's the thing kindu kiria gitumaga andu aingi magetigira guthie thibitari probably for a medical check up kana kuona ndagitari ko you have fear tondu thiete ugathoma internet we ndagitari ti mundu mwega wa kuonaga na kamaita maingi na ndiguko nie no njiguaga tigane hari ate ni wira no nginya ndite no thibitari kuo ti kundu ati ungiuga ati no tanjera ndugenda gutuika mugeta gate mugeni wa thirikari maita maingi thibitari ti kuru by the way nikenda gwa tuike programs na baada ici nigetha demystify yes so hege meciria macio na no gutindikira hondige gwitigagira kuingira thibitari na kuyorota ati kuria Kenyatta no wathi na bara no uhure ni na hau probably to just make the point to get the point across home no na andu aria gutwika mundu ndari yakinya thibitari oka kuna very serious condition tondu maita maingi uria twikaga the absence of pain igatuma mundu agasiuma ti healthy which is very far from the truth ono uria mundu ekaga maita maingi there are medical checkups sire tailored to different people mundu tawenda gikiro test the same na muthuri wa miaka 70 no mundu ekagirwo kuringana na rika yake and if you go to a hospital as a healthy person uthia gugekirwo check icio na you see the fear that you had ugithie maita maingi na uthia ugeka check na mundu ukero you are good and that actually gives you confidence ya weka maundu maku in the right way onako niko da kunyo kama shufu konyo kirugaruga ni ukimeaga sawa the fear ya odi ati uthie wiro ina thina ndu ndagitari no uthia kwire in fact joy wanyo johi ndokunyo makaria ma mieri 3 wanyo thigara ndokunyo makaria waria ngano nigo kurehera such gucia leo fiera tukoragwo nayo but anyway twende tutiende that is the situation that we are in na no ginya tuthie thibitari probably that is actually very true tondu onoria jugaga do not be the ostrich which buried its head in the sand ira ibire mwaki ni oroka ati ndugatuike nyaga ira yaikirie yathikire kiongo kiao muthanga-ini yona mwaki ukite handu hayure tondu in fact fear it is being nitagutuika ta nyageo tondu uria guthiaga na mbere okorwo wina thina wa cukari wina guo ona urege kana witikire wina guo ona ngitengera kuma ha nginya Egypt wina guo okorwo wina thina wa thakame gutengera it is the same na most of these conditions uria tugaga ni wega imenyekane tene niguo ajie gwikwatia wajie gwikwa treatment tondu thina uria ukoragwo ho andu aingi makoragwo na kindu kiu gitagwo denial naiguo na uri uretigira ini kurega gwitikira warega gwitikira ugathi na mbere na maundu maku the same way tari kugutari na thina
no riu thina uria ukoragwo ho thira ta thina wa thakame gutengera, it is a very dangerous problem. Ni undu most of the time gutiri kindu mundu aigua akoragwo ari sawa pio no ko guthi uthimo blood pressure. In fact yo ni test imwe raithi muno gwikira ni kanyamo gwikira dakika ithatu dakika igiri wero blood ne ria gebeta cigana akire kundu kuingi ona ni ciringi free ni gwikirwo free ona gwa kanju gwikirwo free ona dispensary ona kule kwa tono thakame town ni kule kina hema cia kuruta thakame ni ona chemist gwikirwo free na no record ukuiga riu thina wa BP ukoragwo andu aingi makona myths na in fact ni cio ndirona ni wega ndi address tha ici na one of the myths ikoragwo kuri na andu meragwo ati wonekana wina pressure tugetikire kuheo dawa niki tondu dawa ici ukwiro uinywe for life. You see ugathi ukonekana BP yaku iguru muno ndagitari agaku advice dawa ici wagirwo kunywa na wagirwo kunywa continuously ugathi ukainywa kahinda ka mweri tomwe wainywa mweri umwe ugathi uga approach mundu handu fulani ndiramenya ngumwita ndagitari kana ngumwita atia mundu ucio tondu ni aramenya ni mbeca aratengerera egukwira kiri urenda atia kiri urenda kuigua wi muhonu na kiria gitumite na niguo akwire wi muhonu arahuthira BPO eguthima thaa icio ukihuthira ukihudhira dawa ni anithima akwira BP yaku esa naona we ni wona esa akwira dawa ici tigana nacio tondu ici ungithi na mbere nacio nicio igwika atia ni gukunina na ukunywa for life. You see, that is the thing that most people want to hear. No umane ati wage na thina wa pressure thakame gutengera ikoragwo a lifelong condition sukari otaru no niguo hakinya ni control hari na indo iria wikaga kuri na control ya kurora lifestyle kuri ure kwagirire kuri na control ya gwika exercise okoro urari overweight unyihie kilo ukinye kilo iria ciagirire na hari he gukinya control ya kunywa dawa. In fact no ria jenda kwira mundu maita maingi dawa ici ndo iroreta dawa iroreta irio ungiaga kuria guthiaga atia ni kuhuta na wahota pio wikatia ni gukuo nima koguo dawa ici change attitude uga giki ni githeri giakwa kiria ndiaga kiroko na hakinya if you have such a change what change attitude yoguo no gina such an episode murimu uyu ndukauroreta murimu uroreta challenge ile ugwikatia ugukonka tondu dawa cia pressure wagiriro guthie na mbere nacio as long as ni urahinywa na BP yaku athimo ikonekana iri normal you should continue taking those medications. Ndagitari haki uri kimwe tondu na mathaa maitu ni guthira marathira ri na iguri ithare munini ni muno ndithira tare kuomboka especially ukiaga na mundu resourceful mundu ina information exactly his fingertips geta kuria tiriri tanu ni ugiaga andu makiuga tiriri ndathire thibitari kwa ndagitari wa magego ndero ndingiruto igego to niri I mean no tutarigina te hau gakoro hagithika ni myth kana ni horo hau ni horo ama tondu maita maingi igego riri ibu iko likimaanisha hena infection na hari na principles iko wiki guide tondu umenya kurutwa igego ni operation even though it is a minor operation kaune kurutwa igego you still call that an operation iruto ni ndio ni ndagitari ekiri oguo tu that is still an operation tondu it is a ni kuruta kindu kana gutema that is an operation riu hari haibu kana hingo ire ri naruo ko ikimaanisha hari na infection na principle ile iko ikiuga unless it is an emergency yago wika operation hadu hena ina infection kogo nikionaga ni uguthi akuhe dawa uhuthere dawa icio kahinda after kuigwe ucio wathie thi kana infection iyo yathira uthie wikirwo riu kurutwo igego kana ona okorwo ni root canal kana maundu tamo so it is true kana ona pressure iguru ndungirutwo igego kana sukari we iguru ndungirutwo igego no nginya ituike controlled ni gorutwo ndohore thakame muno oi kana ni tondu pressure iguru ungirutwo wahota ku bleed excessively ko uri tugia tena ndaka tathi wikirite mai alafu ni tight ni kayunfio ucoke utore kalima ko ni yes ita shoot kabisa hiyo ni pressure sukari naguo hari na chances ile iguru muno cia kugia na infection daktari tugitiri hari no nyenda wararie atumia
ndoi atumia na tuikaraga nao na nio magituciarite na unaona makoragwo na problems nyingi muno na maundu mamwe ma gutuikaga atiriri Mother Teresa the late Mother Teresa ni thomaga quotes ciake muno na hindi ya Valentine's he kaundu kamwe ka message kamwe gathiru kamikaga rounds muno na augaga atiriri ati mutumia ni feki iria muthuri itagirira marakara ciana igaitirira stress yothe na ki atumia okoro munerorire murimu takiria mirimu ya meciria kana gakia na stress na ndaramenya ungima advice ati ariki check up taici hakinya ni check up atumia hakoragwo na check up ile ikoragwo tailor made for them tondu tugaga every woman akinya age no tugaga the reproductive age kurina number 1 harina test sheet au kindu ta pap smear pap smear ikoragwo ire important muno tondu ikoragwo ya guthi gucheck ndakagina indo ta cervical cancer and the likes. The other thing ile ikoragwo ire tailor made for women ikoragwo kindu ta breast checkups. Okay. Hayo dia kemenyira kurora. Aragia kenda kuhingura kliniki. Good. Ndio gomenyete. Leo dia gitari ule ndagitari kirohi. Eni. Ati kugania uguo into quadrants. Yetagwo quarters kana quarters. Eni. Ni ate jajagite. No igore kliniki ni guteithiriria andu. It's very simple. Yes, that's no very simple. You can be your husband, you can do it on your wife or your spouse. Your spouse can do it on themselves, or you can go to a hospital. So that is the other thing. Magiro kurora. The other thing, ne ogu amaudo ma stress na ki. Ni uko notice mudu ahana tari kwena maudo mengi meshiria. Ni wega agi visit dagitari nego ahote uteithika kuri na mo uguthi uteithiririo by psychology services which are actually available in most hospitals on Botswana ikorogo or psychiatric by a psychiatrist. Dagitari mulimi he mundu akwirora rehi akirora Gikuyu TV na mundu ni wetakagia mundu ni uga trust mundu ni undu wake ni undu wa uria ari ituro kana uria aragia kana undu uria aratariria kaundu kau kona mundu ucio ni ara pinpoint uria ukwendaga kuigwa mundu weka guku ri we korogwo muno department iriku nie ogiuka guku nitukuona rotation na those rotations imanishaga ndahota gukorwo ndiri inpatient kana ndi outpatient but if you come there wakinya reception ogiuria tu Dr. Murimi ni gutaririo kuria ndiri ona no itirwo mundu itirwo no jitona jukego brother thank you so much. Thank you so much. Bena kurutaira mwe muraruta and acokia ngatho ni undu waka gutuhe kanya ga kwarangia nawe. Thank you. It is very rare kucemania na dagitari mukakorwo ati muracemania muthenya fulani mugaikara the mukaria mathaa meri matatu it's not very usual. Ndacokia ngatho cia mwanya. Thank you so much. Guko ni Gikuyu TV na gaka ni kabiruni jitagwo Francis Kimani tukoragia na Dr. Murimi ni umwe wa madagitari aguku Outspan Medical College thiini wa Nyeri na nimetikirite gutuheaga dagitari professionals nigetha tukaragia nao maundu matiganite megie mirimu iria iragumira andu aria maragia ruthiomi ruru nie njaragia na ruthiomi ruru ndiraria we ukaruigwa na ugataukirwo ni atia turoiga thina mbere kwirora Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ungika maundu mega ni magucokagirira no ungika maundu moru maundu macio moru ni magucokagirira cagura uria ukwenda. Salute.